Thutha wa rũhonge rwa borithi gũkorwo rũkĩorotwo na njĩra nditũ nĩ mũng'ethanĩro gũkorwo rũgĩkuruhania na tharĩkĩra cia mũingĩ na mĩcemanio ya ng'etheria thirikari. Rũhonge rũu rĩu nĩ rũkanĩte maabithaa aruo gũkorwo magĩkuruhania na ciĩko cia ũthararia wa thayũ. Munini wa Inspector General wa borithi Lagat ũrĩa warĩtie hĩndĩ ya gũthũrima meharĩria ma kũhumbwo thũmbĩ kwa maabithaa 6,000 arĩa marĩkĩtie mathomo mao ma ũborithi thukuru-inĩ wa Kĩganjo, augĩte gũtirĩ ũira o wothe ũronania atĩ maabithaa a borithi nĩ makoretwo makĩagarara watho. There is no complacence by any security officers. We are there to enforce the laws that are provided for, and I don't believe that police are partisan to this. What we know is that it's possible to deal with this. Akĩgweta maabithaa acio kũnyita itemi inene kũhukia wĩkinaĩ ũrĩa ũroneka kũrĩmĩra mĩri mbere ya gĩthurano kĩnene. Lagat erĩte a Kenya atĩ namba ĩno nĩ kũhota kũng'ethanĩra na ekinaĩ arĩa marathoga thayũ na kũhakithia borithi ndaka. And you will see how we are going to deploy them that will help reduce security challenges that we've had before. I am aware that we've had the challenges of goons and criminal gangs, and we have put in place strategies that will manage this kind of nonsense, this kind of uncalled for insecurity situations as a result of goons. Ihinda-inĩ o rĩu mũnini ũcio wa borithi nĩ athingatĩte mũingĩ kũnyitanĩra kũhukia ndamathi ĩno na makĩria ateti arĩa maragwetwo kũrũgamĩra kĩmbeca mbatoni iria ironeka kũgatha icoka ciacio o gũgĩkĩa. What you are seeing in the country, these gangs, criminal grouping, essentially almost entirely, if not all, are being sponsored by the politician, the men in tie, men in big offices. This is not an issue of the national police alone. It's an issue of everybody, the political class, the religious class, the students, the youth, to work with the police and stop these criminals. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩganjo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Kamau wa Mwangi.